tigerio nĩ thirikari thutha wa gũtinio magoti macio maingĩ rĩ ũgũtũtwara irio-inĩ nĩguo koguo rĩ kambuni irio-inĩ rĩ nakuo nĩ kuongereirwo nakuo irio-inĩ nĩ kuongereirwo koguo rĩ ũrugarĩ ũrĩa andũ marakoragwo naguo wa gũ spend okorwo nĩ ta rĩu kũrĩa ma supermarket-inĩ kũgũra indo iria ciĩkĩtwo manufacturing rĩ kwaya gũtigũkorwo na kũngĩkorwo gũtigũkorwo rĩ nĩ kuga kĩndũ gĩtagwo consumption tax nĩ gũthiĩ thĩ including hĩndĩ ĩrĩa ũragũra irio rĩ tondũ andũ nĩ makwĩnyitia rĩu mũndũ nĩ agũtiga kũrĩa mũno you know andũ nĩ makwanjĩrĩria gũthimĩrwo ũguo ngũkwĩraga nĩ wĩna tomato sauce no nĩ ũramĩrora nĩ ũramĩthima koguo consumption tax na kaingĩ koragwo ĩrĩ VAT rĩ ĩgathiĩ thĩ okorwo nĩ kũrĩ tax ĩngĩ twĩtaga sin tax excise duty nĩ iria andũ arĩa makĩhũthagĩra gacũrũ karĩa mũgathe Uhuru Ĩrĩga kuga na maĩ marĩa makoragwo na sticker ya KRA haha igũrũ maũndũ macio maraha nĩ gũcoka macokaga thĩ no ririkana hĩndĩ ĩrĩa ũmahũthĩra indo icio rĩ nĩ kũrĩ andũ ũrateithia kũrĩa arĩa mandĩkĩtwo makambuni-inĩ mũrĩmi wa sorghum maũndũ macio mothe na transportation na maũndũ ta macio ũngĩcoka na maũndũ megiĩ okorwo nĩ ta packaging na njuge atĩrĩrĩ na no wega gũkĩgweta na ihenya finance bill ĩrĩa twaregire na njĩra nene rĩ na gũgĩtuĩka quote and quote nĩ yeherio rĩ nĩ ĩracokire in full swing nĩ ĩracokirio kahora na ngwĩciria wanaigua nginya majority leader wa bunge etagwo Kimani wa Icũng'wa nĩ ngũmũgweta akiuga atĩ mwaregire finance bill rĩ na ithuĩ tũramĩhĩtũkirio kahora nĩ mĩario yake ti nĩ ndauga we mwenyewe akauga no nĩ atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno political theatrics ciroire center stage rĩu nĩ mwanjĩrie kwĩrwo ũhoro anga Gachagua aragĩrio ũhoro wa kĩ naguo gũkũ thutha rĩ finance bill kũhĩtũkio rahĩtũkio eco levy ĩrĩa twaregire ngwĩciria ndarĩ haha ngĩaria ũhoro wa eco levy na njĩra nene no nĩ atĩ finance bill maũndũ marĩa maregagwo rĩ nĩ maracekio koguo warora okorwo nĩ ta eco levy rĩ twaragia ũhoro wa production packaging rĩu nĩ gũthiĩ igũrũ tondũ maratathi marĩa indo iria ciĩkagwo packaging plastic bags na kĩrĩ nĩ ciongererwo igoti koguo indo iria ciothe cikoragwo cikĩhũthĩka kũrĩa manufacturing na gũpackage rĩ nĩ ciathiĩ igũrũ rĩ nĩ kuga thogora wa kĩndũ kĩu cost ya kĩndũ kĩu rĩ production cost nĩ yathiĩ igũrũ na koguo ndũkũhota kũgũra no tũgĩcoka haha ha drought rĩ na food basket rĩ ũkuona kwagĩa ng'aragu rĩ tondũ nicio projection iria cikĩrĩ kuo rĩ mweri wa kana gwacoka kũratuĩka nyingĩ projection cirauga mbura nĩ kaura nene mũno ya mafuriko ya mũiyũro nĩkĩo gĩkũyũ kĩega mbura ĩngĩkaura ya mũihũro rĩ nĩ kuga gũtirĩ kĩndũ gĩkũraga na kwĩna mũiyũro kĩndũ kĩu indo itingĩkũra wega kwĩna mũiyũro nĩ gũthererio ithereragio ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũndũ wa kerĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ irio bado gũtigakorwo nacio nĩ tũrathiĩ wega koguo irio gũtigakorwo nacio kũngĩaga gũkorwo na irio rĩ ndĩrenda gũkuonia the vicious circle kana ũrĩa maũndũ mathiaga magĩthũkaga ũndũ wa mbere nĩ kuga twagweta maũndũ macio mothe no nĩ atĩ ona thitima rĩu tondũ gũtirĩ na mbura rĩ nĩ ĩrambatĩra kana nĩ kwambatĩra tondũ thitima ĩgĩthondekagwo na maĩ na ndagũcokia high inflation no nginya ũgwete cost of power na ndakwĩra cost of power bũrũri witũ na hĩndĩ ĩrĩa gwĩ stable rĩ ĩkoragwo ĩrĩ maita mana harĩa Egypt rĩ na ũmenye kũndũ kũu nĩ kwa drought ũmenye Egypt 90% 96% actually rĩ ĩkoragwo ĩrĩ werũ nĩ kũndũ kwaraganu mahũthagĩra o 4% ĩrĩa ĩrĩ gacigĩrĩra-inĩ ka River Nile nĩ desert na 4% ĩno rĩ nĩ mahotaga gũkorwo magĩthondeka thitima nayo na maũndũ macio mangĩ mothe na gwĩka agriculture ona no athi kũraihu na Ethiopia haha no rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ mbeca citũ rĩ tũtirahũthĩra iria tũraruta magoti nacio rĩ tũtirahũthĩra thirikari ndĩrahũthĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩkĩ mabatiĩ gũkorwo magĩthondeka ndemu nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa mbura yagĩa ya mũihũro tondũ nĩ ĩrĩga gũkorwo na ĩgakuua ngari na maũndũ macio rĩ maĩ macio tũkamanyita tũkamayugaga ĩkĩinaga ĩkauga nguga nĩ kũina tondũ nĩ ũndũ ĩtũrĩte yugĩte na tarĩu kwĩna ukame kwĩna ng'aragu nĩ njũĩ no kwarahũka na yuge mbura ĩ hakuhĩ kura koguo andũ metĩkĩre gũtega maĩ no hĩndĩ ĩyo rĩrĩa gũgacoka kure gũkona mbura ya mũiyũro gũtirĩ mũndũ ũtegete maĩ ningĩ tũingĩre season ĩngĩ kana kĩmera kĩngĩ na nĩyo data vicious circle
na no wega thirikari ikeragwo na yerwo igetikira kuigua na ni ndameria ndi maheaga pro bono services cia advisory iyo ria mangiteithika na uria maguteithia mwana ona njikarite ha ndiracora mbica ino kwa ihinda riri counties ni irio county 20 nicio ikigomeirwo kuringana na thirikari uria kiugite na ni mambitie kukiheo irio ihinda-ini riri kwina ng'aragu riria ningi gugakona muiyuro ri no makaheo irio na igakorwo ikigerio naki na ndege guthi gukinyira aria matari na irio itiragerekana ni kwigire na muiyuro thirikari ukarigwo atiriri yagaga gukorwo na targeted intervention niki to tari kwina ng'aragu tha ici ri umenye ndemu itire na mai na kuria kuri thi ni kukuhota matinga no mahote kwenja riu na gwika kindu twitaga silting ni kuruta tiri uria wi iria-ini na kindoro yo yeherio igwo kando nigetha kungikaura ri na riu mangiekire uguo mbere you know no ungirikiririo horo wa mbeca cia damu ri ndukuonga ni wendete gwathira ciana mwetwo muno no riu ukona atiriri ta thaa ici ri kwina drought iyo ri ni hindi riu kungirekwo silting na maundu macio damu citherio ati nigetha kungikaura ri mai matigakorwo me ma muiyuro magathie demu-ini iriku icio nigetha hindi ngigwakorwo na maundu ma drought ri demu iria ciina mai na andu othe ni marahota gwika irrigation koguo ri ukona hau hena failure nene muno na ya kwaga gwika maundu maria mabati gukorwo magikwo ihinda riria riagirire no ni kuga atiriri kwagia no nyihu wa irio ri tugakorwo riu nyingi ukigwa horo wa import irio okay tungikorwo tukiaria horo wa import irio ri ni kuga riu maundu megie ciringi ya Kenya ri ndonde ya gutwara uri economy irutaga wira ciringi ya Kenya riu nyingi ni yahinyiririka na no unjiri atiriri ikoretwo ni 129 all through okay gikuyu kiugaga atiriri andikwenda kuga uria Babu Owino ugaga no gikuyu na uge wake uria watene ni augire atiriri ciirigithagia turi ikimenyaga no ire turwo ndungihingiriria ruharo ndungitura unyitireire ciringi at 129 you know muthenya umwe no ukagena kindu gitagwo bust ndakwira ndacokera ndungihingiriria ki ni gikuyu na ciirigithagia turi ikimenyaga no ire turwo koguo ri tungigwa ni twanjiria ku import irio ri iyo era maanisha ate kuri indo iria twitaga kuri dollar gwete na ikuyu kiega reserve cia dollar ri cigukorwo cihana ate okay koguo ukona ati ciringi ya Kenya ni ku lose value ni guthie thi ona tiga kuga ati ni ikoretwo ri stable ndakwira ciirigithagia turi ikimenyaga no ire turu ithuĩ turumagirira uria turerwo ni thirikari na nikio ndakwira tutige kurora uria thirikari irauga gutie hindi mungi import irio tondu gutire na irio bururi-ini ucoke unjire ciringi no stable ati irio haria 129 maundu macio mothe ri matangirorwo nyingi tukiaria horo wa targeted economic maundu maria mangiteithia economy itu hena indo twitaga FDIs na andu ni makoragwo maki confuse kindu gitagwo FDIs foreign direct investment na iria twitaga remittance foreign direct investment ni kuga atiriri makambuni ni mauma na kouja ni moka kwambiriria kaundu guku na tukanjiria horo wa nyota ndiraria horo wa riri kambuni cianjiriria undu uroneka you know no igwa ati ni kuragia kiganda kia baba koguo arimi ni moka mateithio horo wa baba kana maundu ta macio tondu remittance ni mbeca iria magirwo kuma murimo ni andu itu ria matwendete okay andu itu ria matwendete makauga atiriri ni mami ni anyuaga ndawa icio riu ni remittances na icio ti mbeca cingiteithia you know tondu mbeca icio ri kaingĩ cikorwo cirĩ cia consumption no warora okorwo gutie na foreign direct investment ri tondu hindi kwina foreign direct investment ri indo ciukaga guteithia ciringi itu kugia na hinya tondu ni kambuni riu cireka atia ti ku import tura import you know in fact kambuni icio ringi ciroka guku cigathondeka indo guku tuka export hindi iria twina trade balances ni kuga tiriri favorable trade balances ni kuga tiriri tureka more export turatwara indo muno tukaheo dollar niguo gukira hindi iria ithuiri ni ku import dollar iria twina yo ri tukameneana koguo tugatigwo bururi utari naki na bururi na mabururi mothe ri that is a fact ithimagwo na dollars maundu macio mothe matangirorwo ri gutiri hindi tungiuga ati economy ni irakura gwiciria maundu maria tubati gukorwo tugika ri ti maundu ma big talk ni maundu mabati gukorwo makioneka makioneka ground
na no wega hĩndĩ ĩrĩa ciothe tũreciria maũndũ macio na hĩndĩ ĩrĩa andũ mararĩrĩria maũndũ ma economy rĩ tugakorwo tugĩciria maũndũ marĩa magũkorwo marĩ long term, medium term na long term. Ta rĩu nĩ kũrĩ kambuni cirendio kambuni cikĩrĩ okuo cirendio rĩrĩa ĩgwĩtwo Kenya Pipeline thaa ici nĩyo ĩkĩrĩ igũrũ mũno na nĩ kũrakĩrĩ na Safaricom. No wega wĩyũria atĩrĩrĩ thirikari ĩrauga nĩ ĩrate birioni 3 o mũthenya. Okay? Ũngĩte birioni 3 o mũthenya rĩ na ndũreciria ũrĩa na nĩ ũkuona bũrũri wa Kenya nĩ ũranemirwo corruption nĩ ĩkũrĩte na gĩcunjĩ gĩa 2% from 32 nĩ namba-inĩ ya 130 out of 180 countries. Yes. Ũkona ĩrathiĩ ĩkĩambatagĩra nĩ ĩraumire harĩa nĩ kuga atĩrĩ ĩthimagwo atĩrĩrĩ bũrũri ũrĩa wĩ 100 out of 100 rĩ bũrũri ũcio nĩ mũtheru. Okay? Bũrũri ũcio ũgakorwo nĩkĩ? Nĩ mwegega. No hĩndĩ ĩrĩa inyuĩ mwĩ gatirũ rĩ nĩ kuga zero, nĩ kuga no ta ũrĩa cukuru mwaheagwo nĩ kuga inyuĩ mwĩ zero. Koguo rĩ thirikari handũ ha iciria ũrĩa ĩgũsave birioni ici 3 cirora ĩreciria ũrĩa kwendia indo ciayo ngũtwara gwaku mũciĩ nĩ ũrate mbeca mũno tondũ nĩ ũgĩthiaga ũkanyua ũkarĩo mbeca cikora. Koguo rĩ harĩ mũcara waku rĩ o mũthenya hwainĩ nĩ ũteaga 3,000 nĩ cirora. Na kũra atĩa ũramaanisha kũra atĩa? Kũra na njĩra ya ndũramenya kũrĩa irathi kana ũrathiĩ ũgacihũthĩra? Nĩ pewa tondũ mbeca ici ciũraga na gĩkombe gĩkĩ rĩ mũndũ akarehe na 1,000 gwa thirikari you know kana mbeca kũiywo ũrĩa ciraiywo. Koguo rĩ ndĩrenda gũhe ngerekano gwaku mũciĩ rĩ we na mũtumia na ciana rĩ nĩ mũkubalianĩte atĩ gũkũ 3,000 nĩ cirathiĩ o mũthenya. Okay? Na rĩu tondũ 3,000 nĩ cirathiĩ o mũthenya rĩ tũtirĩ na mbeca cia mũhũthĩro rĩu tũtirĩ na school fees. Koguo nĩ twetĩkanĩria 3,000 nĩ tũrate o mũthenya na rĩu gũtirĩ na school fees na gũtirĩ na mbeca cia gwĩkũria. Ũgeciria ũrĩa rĩu ũkũnyita ng'ombe wendie. Hau niho ũratarĩria harĩa tũrĩ ta bũrũri. Ũgeciria ũrĩa ũkũnyita ng'ombe wendie. Hakiri ciaku cia mbere cibatiĩ gũkwĩra ũrĩa ũkwamba ici 3,000 cirora rĩ citige kũra ũsave 90 tondũ ona wendia ng'ombe rĩ 70 rĩ na nĩ ũrate 3,000 o mũthenya rĩ mbeca icio ciothe rĩ nĩ njũranago. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ tũngĩendia Kenya Pipeline na twendie kĩndũ gĩtagwo Safaricom mbeca icio ciothe no kũra ikũra. In fact mbeca iria cirora o mũthenya twendetie kambuni icio igĩrĩ ona tũngĩendia kambuni icio igĩrĩ rĩ itingĩkinya mbeca iria cirora o mũthenya thĩinĩ wa mwaka. Koguo nĩ kuga iria ici ciũraga o mũthenya no igũthiĩ na mbere na kũra na iria kambuni ciendio onacio no ikũrĩra. Koguo nĩ hathara maita merĩ igũrũ wa hathara. Na nĩ ngwenda ngwĩre atĩrĩrĩ kaingĩ hĩndĩ ĩrĩa kambuni cirendia kĩndũ gĩtagwo IPO rĩ ciendagia IPO nĩgetha cithiĩ cigakũre. Ta rĩu kambuni ĩno rĩ no uge nĩ tũkwĩra andũ moke magũre share gũkũ tondũ nĩ tũrenda gwaka studio nene na cia kĩrĩu iria cigũtũhe kana tũrenda gũthiĩ maũndũ ma digital, tũrenda gwĩciria maũndũ ma AI, nĩ tũrenda gwĩciria kũ-invest na maũndũ megiĩ ũmemerekia na njĩra nene. Kambuni ĩkĩ atĩa ĩgucĩrĩrie na ĩkũre. No bũrũri wa Kenya kĩrĩa kana IPO no menye IPO Kenya Pipeline nĩ tũkũmenya tondũ nĩ public rĩ thirikari kĩrĩa ĩreka ĩrendia ĩthiĩ karĩa mbeca icio. Ndiuka nĩ ũranyita nĩ ta kwendia share cia kambuni ĩno mũthiĩ pate Mombasa hana mwĩciria ũrĩa rĩrĩ mũkwendia mũkũre. Na macio nĩmo maũndũ marĩa ndĩrauga atĩrĩrĩ matangĩcirio ona tũhenanie na tũhenanie atĩa rĩ gũtirĩ hĩndĩ bũrũri ũngĩkorwo ũgĩkũra, bũrũri ũgũkorwo ũgĩcoka nakĩ na thutha. Na gũtangĩkorwo rĩu na atongoria ma gũcũmbarap you know inegene rĩrĩ thire. Ta rĩu gũkorwo kambuni itirakũra na andũ matiranjĩria indo twĩtaga startups. Startups nĩ twacitaga cottage industries. Itu kambuni tũnini tũreyũkĩra na tondũ rĩu hau nĩ ũkũnjĩra atĩ gũkĩrĩ na mbeca cia nyota 25,000 25 rĩ iria ciraheo mbeũ njĩthĩ na nĩ mbeca njega rĩ itiganĩte
tume kindu urute idea tumeitaga ideation uthie startup utware mbeca icio startup ucoke riu take off okay ngiri 25 ni mbeca nini muno in fact ngiri icio 25 nyingĩ rĩ nyingĩ ciacio rĩ ciaheo mbeũ njĩthĩ rĩ ngwĩciria ta rora andũ acio maraheo mbeca na rore TikTok ciao matahetwo matathiĩte mũcemanio na mauma mũcemanio mbeca icio nĩ cirathiĩ consumption nĩ kũrĩa mararĩa itirathiĩ wĩra-inĩ no korwo mbeca icio nĩ ciraheirwo andũ arĩa mena startup andũ arĩa mena tu SMEs rĩ andũ acio mangĩrathire kwambĩrĩria mawĩra na gũkũria mawĩra na gwĩka kĩndũ twĩtaga capital injection by the end of the day rĩ tukiaria maũndũ maya no twĩyũrie kĩũria kĩmwe gĩtagwo atĩrĩrĩ kwĩna flow ya mbeca na gĩthũngũ tugaga velocity of money na circulation nĩyo andũ moĩ mũno nĩ cirathiũrũrũka you know kwĩna mbeca nĩ ũraigua kwĩna mbeca economy twendaga gũtinda tukĩgweta mũno rĩ na tũkũmĩgweta tondũ yarĩ kuo na hakuhĩ na ithuĩ rĩ na economy ya Kibaki gũtirĩ mũndũ ũtendaga kwaria ũhoro wa Kibaki ona ni na mĩaka yakwa nĩ njugaga ndakũra rĩ nĩngenda kũhana ta Kibaki ũrĩa arutire wĩra mbeca ciarĩ kuo ũrĩa akĩrĩ economist. He was an economist na no Kibaki nĩ arutire wĩra na advisors nĩ kũrikana andũ metagwo Mũthaũra andũ na nĩ aiguaga nĩ ũranyita no nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ hĩndĩ ya Kibaki andũ nĩ metagĩrwo marũni ibara you know gĩrai mbeca ũkatukũhe mbeca tondũ mbeca ciarĩ kuo nginya bengi makona mbeca na by the way hĩndĩ ĩyo nĩguo mabengi mambia kwarahũka na marũni andũ makĩmenya ũhoro wa marũni andũ matiũĩ mũno makĩria na biacara ikĩambia kwĩyũkĩrĩria tondũ andũ nduthi nĩho mokĩire magĩkomba makĩhota kũrĩha you know na makĩehererio taxes cia nduthi cikĩhota gũka ũrĩa ngugaga tũbatiĩ gũkorwo tũgĩciria ũrĩa tũgũkorwo na moratorium ĩyo nĩ in fact yarĩ moratorium njega mũno ehereria nduthi magoti cioka rĩ anake mathi mawĩra na maguta nĩ makũhota kũgũra maguta makĩgũra maguta rĩ bũrũri ta ũrona kĩndũ you know maũndũ ta macio na gũkorwo na circulation na kwĩna maũndũ na nĩ kwahingũka na maũndũ ta macio rĩu mũndũ nĩ arahota kũruta mboga ciake mũgũnda agatwara thoko maũndũ ta macio ũmũthĩ rĩ ngathĩti iria uma nacio harĩa rĩ tathiĩ na harĩa thutha ũrore mabengi na nĩ performing loans ciambatĩrĩte na gĩcunjĩ kĩa 17-18%. Atĩrĩrĩ andũ matirahota kũrĩha marũni na tathiĩ mayandi-inĩ maya metagwo auctioneers andũ nĩ gũtahwo maratahwo ngari ona kwĩ nginya ngathĩti-inĩ he handũ page-inĩ ya ngathĩti wona ta page 3 nĩ gũtahwo maratahwo nĩkĩ tondũ ona mbeca waneo rĩ interest rate ĩ igũrũ mũno hena kĩndũ twĩtaga interest rate na interest rate nĩ ĩteithagia mabiacara mũno hĩndĩ ĩrĩa interest yambatĩra rĩ biacara itikũhota kũruta wĩra cihote kũrĩha na cihote gũthiĩ na mbere ũcio nĩ ũndũ ũngĩ hĩndĩ ĩrĩa nyingĩ bengi hĩndĩ ĩrĩa thirikari yaingĩra tondũ thirikari nĩ ĩrakomba na ugĩte ndĩgũkomba no thirikari hĩndĩ ĩrĩa yaingĩra gũkũ mabengi-inĩ maitũ yanjĩrĩria gũkomba rĩ bengi nĩ ciprefer gũkombera thirikari gũkĩra gũkombera biacara tondũ biacara nĩ high risk nĩ tũratwarana wega ũmenye biacara no ĩgwe na kana mũndũ no akue no thirikari rĩ nĩ perpetual ĩrĩ oho na nyingĩ ũhoro wa sustain ũngĩkombera biacara rĩ okorwo nĩ ta hardware for example rĩ no nginya ũtindage ũgĩtũma officers marore kana hardware you know mokaga hau kũrora kana stock ĩrĩ oho kana nĩ ũrarĩa stock makwĩra to gũkĩte gũkũgeithia no magũkĩte gũcabia ũrĩa ũreka atĩa gũtũma officers cio field rĩ nĩ mbeca you know no marĩkĩrĩhwo allowance no ngari no cirĩkĩrwo maguta koguo it's a lot of work gũkĩra hĩndĩ ĩrĩa wakombera thirikari weterere interest rate ndikanĩrwo maũndũ ta macio Central Bank rĩ nĩ regete policy rate rĩngĩ Central Bank rĩ ĩna nĩ ĩrageria mũno hau give it kwĩragwo Mugala Muwe na haki yake mpe Central Bank nĩ ĩrathondeka CBR njega mũno na nĩyo twĩtaga it's a base rate ĩrĩa ya gũkombanĩra ĩkauga nĩ ĩraikũrũkia gakinya 9% no namo mabengi rĩ
nĩ mohĩgĩte mũno macokete kwaga gũtũmĩra interest rate ĩyo magatũmĩra ĩngĩretwo Kesonia you know Kenya shilling overnight lending rate Kesonia nĩ kuga atĩrĩrĩ mabengi nĩ makombanagĩra Equity no ĩkambere family ĩkombere ũguo rĩu kĩrĩa mareka rĩ marahũthĩra rate ĩyo na ngwĩciria nĩ ũronire mabengi mothe makĩruta ndũmĩrĩri nĩ tũrahũthĩra CBR nĩ tũra you know no mabengi matiagaga njĩra ingĩ cia gwĩka atĩa to hidden charges kũrĩ ũguo to hidden charges no menya mabengi no maranagĩria okay mabengi nĩ makoragwo na ka economy getagwo oligopoly oligopoly nĩ kuga atĩrĩrĩ monopoly nĩ kĩngwanjĩria na monopoly nĩ kuga atĩrĩrĩ kambuni ĩno no ĩratawara na koguo nĩ kambuni ĩmwe ĩrenderia andũ nĩ monopoly nĩ bulldozer ĩmwe haya nĩ gũkĩrĩ ĩngĩ ĩkoragwo ĩrĩ competitive hĩndĩ ĩrĩa nĩ werehe indo ciaku thoko na niĩ ndehe ciakwa willing buyer willing seller no oligopoly nĩ economy ĩtagwo atĩrĩrĩ nĩ ta ya mabroker 10 nĩyo maramenya kũrĩa kĩndũ kĩna kĩrauma makanyitana makauga atĩrĩrĩ indo ici rĩ tũkwendia ũũ na nĩ maranĩria na nĩyo yatũraga na andũ metagwo oil marketers matanoka kũregulatwo nĩ EPRA oil marketers maugaga atĩrĩrĩ maguta maitũ rĩ maguta moka rĩ tũkwendia na bei ĩno matiaregetwo tondũ nĩ makĩoyaine arĩa makĩrĩ kũ market-inĩ no anyita koguo rĩ ona bengi rĩ no cinyitane kana nĩ ciranyitana makahũthĩrĩria tũreta Kesonia nĩ kuga makarora rate ĩrĩa cirĩ kuo na magakorwo nĩyo makũhũthĩra makaignore no nayo ĩradrive nĩkĩ ĩradrive tondũ no nginya mũkĩrore atĩrĩrĩ mwakombanĩra mbeca rĩ kana inyuĩ mũrakombanĩra rĩ ndũĩ nĩ gũkĩrĩ na mbeca iria no nginya cigĩkorwo ho cia gũthiĩ gũbuata mbeca icio kana cia gũthiĩ iria twĩtaga processing charges na maũndũ ta macio no mũno makĩria rĩ ona mangĩkĩheo rate nĩ Central Bank rĩ na nĩ ndakwĩra thirikari rĩ ĩraingĩra mũhuko-inĩ wa mabengi maya gũkomba okay thirikari yakomba rĩ mabengi-inĩ rĩ we wĩ bengi rĩ kũrĩa boardroom marauga atĩrĩrĩ handũ ha tũkombere gathoni biacara yake no ĩthiagwo aremwo kũrani nyingĩ tũrĩtindaga tũgĩteng'erania na gathoni tondũ no nginya wĩikare ũkĩroraga biacara ĩyo ĩrĩ oho you know nĩ ĩrarani koguo rĩ by the end of the day rĩ bengi ĩkauga ĩkombere thirikari okay ona no ĩnyihie rate ya gũkombera thirikari tondũ handũ ha gũkombera gathoni na 30% rĩ kaba gũkombera thirikari na 25 no nani haha processing rĩ kana mbeca iria cia gũthiĩ gũbuataga rĩ itirĩ ho na thirikari nĩ sure bet by the end of the day rĩ nĩ ũkuona ona makĩragwo nĩ maheo rate rĩ matingĩhota gũkombera mũbanyi biacara nĩkĩ tondũ ona biacara itireyũkĩrĩria tondũ hatirĩ bata ona wa gũkombera mũndũ wa biacara na no gũcoka ũthiĩ mũtahe na wathiĩ wa mũtaha rĩ ta rĩu ngari nĩ ciatahwo kana mũgũnda nĩ watahwo kana stock yaku nĩ yatahwo we wĩ bengi ũkwenderia ũũ na andũ matirĩ na mbeca ndiũ kana nĩ tũratwarana gũtirĩ kũndũ gwa gũtwara igũtinda hau na by the end of the day rĩ ũkwenda kũnegotiate na mũndũ ũrĩa ũtahire ũmũrie rĩu rĩ ũrĩonaga kĩ no thirikari rĩ ndĩka default tondũ thirikari no ĩragĩthiĩ na mbere kũrogota so by the end of the day rĩ macio nĩmo maũndũ marĩa tũbatiĩ kũrora koguo ona ndiga kuga atĩ rates ona ũngĩheo 10% rĩ ũheo mbeca na 10% rĩ nĩ biacara ĩrĩkũ ĩyo ũgũthiĩ kũruta na agũri gũtirĩ disposable income mũhuko rĩ gũtirĩ na nĩkĩo ngũcokaga ngauga atĩrĩrĩ tutangĩkorwo na finance bill ĩra align na kĩndũ twĩtaga national tax policy na hau ngũkwĩraga finance bill nĩ ĩracokirio rĩ ndarĩ harĩa first floor he mũthuri wĩtagwo Gatonye wa Mbũgua FM Kameme ngĩuga atĩrĩrĩ economy ĩrĩa Kenya ĩracokio rĩ nĩ economy ya magendo Kĩmani Wachung'wa akĩnjĩta alarmist akiuga nĩ kũmicirindi andũ
economy gucoka magendo atia he cira ũrahotanirwo nĩ Kenya Revenue Authority urauga nĩ marĩroraga deposit ciaku cia iria ciaingĩra okay deposit iria ciĩ bengi-rĩ no marore na mauge nĩ ũkũrĩha deposit no mauge nĩ ũkũrĩha tax kĩ deposit icio na ririkana bengi yaku-rĩ nginya nĩ M-Pesa okay koguo rĩu kĩrĩa tũreka-rĩ tũracoka thutha he kĩndũ gĩtagwo financial inclusion rĩ na nĩkĩo ũrona gũtirĩ na mbeca bengi tondũ gũtirĩ na mbeca economy-inĩ mbeca itirĩ economy-inĩ tondũ wa mbere andũ rĩu nĩ manjĩtie kũhitha mbeca mattress-inĩ ĩrĩa twĩtaga mattress economy ndũgũtwara bengi mĩaka ĩrĩa yarĩ ho na ngwĩciria mbeca ciahithwo mattress-inĩ itirĩ circulation-inĩ na andũ arĩa metagwo itang'a-rĩ mena kĩndũ tũreta capital flight nĩ kuoya mbeca magathiĩ kũ-invest mabũrũri mangĩ either kũgũra ngwĩciria nĩ wĩte andũ maragũra manyũmba kũrĩa Dubai na kĩ tondũ onakorwo mbeca icio ciyĩtwo na cika-investwo gũkũ-rĩ cingĩrathiũrũrũka kũ economy ya magendo ĩgũcoka atĩa na gĩkĩ ngwĩciria ona nĩkĩo take home economy ya magendo ĩgũcoka tondũ hĩndĩ ĩrĩa mbeca cianjĩrĩria kũigwo mattress-inĩ-rĩ nĩ kũthrivaga kĩndũ gĩtagwo black market ndiũĩ gĩkũyũ kĩega nĩ kuga atĩa no noyo magendo black market atĩ rĩu nĩ kaci rĩu andũ makwanjĩrĩria kũdeal na kĩ na kaci na manjĩrĩria kũdeal na kaci-rĩ nĩho rĩu nginya thirikari na andũ metagwo Nairobi Financial matingĩhota gũbuata mbeca ciaku atĩ ona andũ manjĩrĩria rĩu kũdeal na kaci-rĩ ona indo iria cia magendo-rĩ nĩ cianjagia gwĩka atĩa kwendeka na andũ kwendanĩria indo magendo mũno okay nĩ thiraivaga na njĩra nene ũndũ ũcio ũngĩ-rĩ na ngwĩciria nĩ wonete tondũ okorwo ndũ nĩ mĩtandao-inĩ inyuĩ nĩ mũrehaga news haha ngwĩciria nĩ ũkoretwo ũkĩona ũhoro wa andũ maraiya na mĩcinga mũno rĩu nĩ wonete andũ aingĩ mũno makoretwo matuka-inĩ makĩiyo kaũndũ karathirĩte rĩu nĩ gacokete andũ maraiywo nginya mũthenya ngwĩciria nĩ wonete ona kwĩ mũthigari atĩ kũrĩa Kisumu na Ngeingĩ na Mombasa na gũkũ matũra-inĩ ma Nairobi everywhere ũyũ nĩyo ndĩreta economy ya magendo na mabũrũri marĩa managwa-rĩ magũire tondũ andũ kwanjĩrĩirio ungudism andũ kũiya na kwaga security kũraga security nĩkĩ tondũ rĩu ici nĩ maramenya mathiĩ nduka-inĩ-rĩ andũ rĩu maradeal na kaci ta mbere ũrakoraga nginya mbembe mũndũ ararĩha na M-Pesa no rĩu nĩ werwo nĩ ũrĩtaxagwo he kĩndũ gĩtagwo tax avoidance-rĩ mũndũ nĩ ageragia kwĩhitha kwĩmenyerera ĩtagwo self preservation ona ingĩgeria gũgĩkĩria kĩndũ ũguo nona nĩ wabucia nĩ wahinga maitho nĩkĩ tondũ no nginya wĩgite noguo nĩguo mũndũ ũmbĩtwo noguo nĩguo thĩ ũmbĩtwo koguo-rĩ hĩndĩ ciothe rĩu kwanjĩrĩria maũndũ maya ma cash transaction-rĩ na andũ manjĩrĩria cash tondũ rĩu mũndũ wakwĩra ndũkanjĩkĩrĩre M-Pesa ndũkanjĩkĩrĩre bengi we nĩ tũcemanie ũhe cash rĩu mbeca nĩ cianjĩrĩria gũcoka kũrĩa matuka-inĩ ona he kanda ĩratemangirwo mũno na slasha makĩiyaga mbeca makarora nginya gwĩcia nĩ mamenyete harĩa aigaga na hau stock-inĩ na hau thutha to maumire na ithandũkũ na maumire na ithandũkũ makĩonanagĩria ikonia-inĩ no wathiĩ na ikonia akĩmenyaga mbeca ciĩ bengi ngwĩciria ũrikana ũici ũrĩa ũrarĩ ho mbere-rĩ ũrarĩ wa internet ũkaigua mbeca nga nĩciora nga nĩ wakonwo thimũ nĩ yaiywo no rĩu-rĩ rĩu nĩ kũrĩa nĩkĩ tondũ mbeca rĩu cicokete kũ hau nĩ handũ thirikari ĩcirie ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩciria mũno atĩ nĩ shooting itself in the foot tondũ rĩu-rĩ makwambĩrĩria rĩu kũgio nĩ ũhoro wa insecurity tondũ rĩu nĩguo kũgĩa insecurity mũno andũ nĩ manjĩrĩria kũragwo andũ nĩ matuĩka demotivated kũruta mawĩra na ũhoro wa ũguo twakĩuga na ũguo nĩguo mbeca itangĩthiĩ in circulation tondũ rĩu mũndũ arĩoyaga mbeca ciake agatwara mattress-inĩ magatwara banka-inĩ na arĩa angĩ magatwara nja wa bũrũri nĩ kũraga tũroraga economy na ũhoro rĩu ũyũ wa ũici wanjĩrĩria na kĩndũ borithi of course borithi magũtuĩka overwhelmed mabũrũri marĩa managwa ta Haiti na Somalia manjĩrĩirie gathemba gaka na nĩ andũ arĩa marĩ thirikari-inĩ kwaga gwĩka atĩa kwaga gwĩciria tu ũrĩa tũreta targeted intervention na nĩ atĩa kũngĩgĩkwo we wĩ ta mũtaaramu wa mathabu financial inclusion-rĩ okay ndanaria mũno ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo LAFACAF
Uguo nĩ kuga na nĩngũmĩcokera haha to hena gĩthũngũ kĩingĩ mũno. Laffer Caffey yugaga atĩrĩrĩ, Laffer Caffey okire na mũndũ wĩtagwo Dr. Arthur Laffer. Yugaga atĩrĩrĩ, o ũrĩa ũrambatĩria tax bracket rĩ, o ũrĩa ũrambatĩria tax bracket rĩ, tax collection against the GDP rĩ yanjagia gũikũrũka. O ũrĩa ũrambatĩria igoti rĩ, mbeca iria ũrarogota kuma igoti-inĩ rĩu rĩ cianjagia gũikũrũka. Ngũcokie tondũ ndĩrenda gũtarĩria na njĩra hũthũ. Ũngĩanjĩrĩria gatuka gaku rĩ, ikombe ciaku wendagie ciringi 100. Ikombe ciaku wendagie ciringi 100. Koguo rĩ nĩwambatĩria kuma ciringi, tuge ũrendagia ciringi 50. Uge atĩrĩrĩ, ngwambatĩria 100 nĩgetha nyonage baida ya 50. Okay? Koguo nĩwambatĩria. Ũrĩa rĩu thirikari ĩrauga ona deposit rĩ nĩtũgũchange. Rĩu nĩyanjĩria kuona handũ rĩ NSSF rĩ nĩtũrĩchanjaga. Ndĩrenda gũkuonia maũndũ maya. Rĩu kĩrĩa andũ magwĩka rĩ nĩ kũra moraga. Wambatĩria tax bracket ikombe ngũkũheaga wendagie ciringi 100, ũrĩendagia ikombe 5 a day. Macio nĩ maciringi 500? 5. Okay? Tondũ andũ rĩu matiragũra ikombe ciaku. Ũkĩringithania na harĩa ũguo ũrendagia 50. Coka harĩa rĩu ha mũhĩndĩ. Nĩ tuge ona ikombe icio mũragũraga ciringi 5 inyuĩ rĩ. Nowe nĩwona no wendagia 100. Koguo nĩwongerera na wendia ikombe cigana? 5. Mũhĩndĩ rĩ nake akauga gĩkombe gĩkĩ ndĩragũra ciringi 5 ngũkĩendia ciringi 10. Koguo ndionaga baita ya ciringi cigana? 5. Nake akendia ikombe 1000. Arogota baida wa mbeca cigana? 5,000. Wewe ũkũrogotete mbeca cigana? 500. Ũrĩa rĩ nĩ kũnyihia nyihirie gaciringi karĩa arĩonaga 5 nake endie nyingĩ. Okay? Nawe wongerera ararĩa gabaita kanini pa gĩkombe. Ararĩa gabaita no ekeka mathabu make akendia ikombe 1,000 tondũ andũ othe hau raini hena mũburiko matiraniara. Nĩwanyita? Koguo rĩ ararogota ciringi 5 nake andũ 1,000 o mũthenya. Icio nĩ ciringi 1,000 cigana? 5. Ndĩrenda gwĩkithia mathabu reality. Nawe rĩ ugire gĩkombe gĩakwa ndĩendagia ciringi 100. No gũrire 5. Ũkendia 5. Haya, ciringi 95 times oya calculator. 95 times 5. 95 times 5 ni 475. Wona baida ya 475 watinda wikonotete. Okay? Niguo ngugaga atĩrĩrĩ, thirikari hĩndĩ ĩrĩa yanjĩrĩria kuongerera magoti rĩ, ĩyo nĩyo Laffer Caffey. Atĩ wanjĩrĩria kuongerera magoti rĩ, ũreciria nĩ gũteithĩka atĩ nĩ ũkũrogota mbeca ndungu, no nayo rĩu irio ũrarogota cianjagia gwĩka atĩa? Gũkundera. Laffer Caffey ithiaga ũũ atĩ ũrĩa wambatĩria ĩkinyaga handũ rĩu no ikũrũkire na nginya we ona ũgĩka journalism no nginya no wacorire gakabu gaikaraga kariho karia twacorana na protractor kana getagwo na ki ũrĩa mũndũ acoraga na guoko no nginya gakinya handũ gagacoka gakahutia ceiling rĩu no kanjirie gwĩka atĩa? Gũikũrũka. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa thirikari rĩu yeciria atĩ nĩ gũita ũkĩonoria atĩ rĩu nĩtũrĩroraga banking ciaku, nĩtũrĩroraga deposit ciaku, ona ĩtorĩtie deposit. In fact kũmwe nĩ gũkorwo na double taxation. Nĩkĩ? Tondũ kwoya rĩngĩ mbeca iria niĩ ndĩraikia M-Pesa rĩ nĩ mbeca already ciumĩte wĩra-inĩ na wĩra-inĩ ũcio nĩ ngũrĩhĩire kĩ? Igoti. Mami wanyu rĩ arĩ gĩcagi nĩ ũmũikagĩria mbeca na nĩerwo adifed mbeca icio na rĩngĩ nĩ cia ndawa na ũmenye ũkĩmũikĩria cia ndawa no ũrĩrengwo nĩ ũkũrengwo na wamũikĩria 5,000 ndawa ciake nĩ cia 1,000. Koguo inya rĩ no akĩdifed inya akĩuge nĩ 1,000 haya okay 5,000 ici tũrona haha auge ndaikĩrio nĩ mũriũ wakwa ciarĩ cia ndawa ona ndĩrĩ na rĩthiti ya ndawa arute rĩthiti ya 1,000 cigana? 1,000. Koguo nĩ atigwo na 4,000 atarahota kuga nĩ cia wĩra ũrĩkũ nĩ cia kĩ? Ukona rĩu rĩ aciari acio rĩ rĩu na rĩu nginya aciari ndĩmehoe haha arĩa aciari a mũrĩ gĩcagi rĩu muona tũtiratũma mbeca mũno
riu ni makumenya ni uria economy ririkana aciari acio matiahota guthii thibitari tondu SHA ndiraruta wira koguo ni guthi na mbere mathi kuhinyirika na ona ninge iria imakinyagira cia kuru ri itiragikinya na njira iria yagirire na nyingi hindi iria matari healthy ri matikuhota gukorwo makiruta mawira tumenye andu acio nio matureithagiria ng'ombe tukona karia na maundu ta macio magateithia economy magateithia kuria fresha magateithia kambuni cia iria na kana urimi wa kahua na macani nio maingirire na urimi wa kahua na ngwenda ndona gweta urimi wa kahua ri indo ici turakuria korwo ni ta kahua ri kahua gaitu twakuria na makadamia ri matirona thoko na mona thoko ri handu hatwike manufacturing guku bururi-ini tariu ni nduragwo muno ati kahua gaitu na ni namba ĩmwe ri no tugatwarire kuria Swaziland kuria kwa Nesokef magathondeka kahua instant na makoragwo matukanĩtie na kangĩ rĩu karĩa karĩ low grade magacoka magatucokeria tukagura goro tukagura supermarket gatigũrĩkaga na ũmenye kau mũtarahota kũgũra rĩ ti gaitũ original nĩ gaitũ gagathi gagatukanio kakahota kwa upgrade gagaprocesswo tugacoka tukagũra macani maitũ rĩ tuhuthirite tugathukia maria maturigicĩirie na ngũ indwe macani kuria ni gukihũthagĩrwo kuria matinga ni mahũthagĩra ngũ nyingĩ muno na ndogo yo yothe tugacoka tugapackage macani gakonia ka kilo 50 ta thimiti tugatwara bururi ungi gagathi ku upgrade macani ma bururi ungi utokuragia macani ma kirathi tugacoka ithu enyewe ri tugatigwo na macani maria twitaga matigio no haria ha gukorwo ati thirikari ni rabatia tax rate ri hena thina na gukorwo ikiuga ati ri tondu ici ciothe ri rate ici ciothe nginya NSSF ri riu kambuni kirio kuona magika ri makwanjeria kwaga kwandikana manjeria kwaga kwandikana ri na ni tax avoidance tondu riu matikuhota gukorwo ringi makienda kurihira mundu NSSF likana hindi ciothe kwagia na kiria njeru ri kwagia na tax njeru ri employer manegotiataga na employee no anyita na kaingĩ employee ndakwenda kurengwo mbeca icio koguo ri ni kambuni ringi guthi hathara iyo kana ringi kambuni ikerwo imatch riu mbeca iria irakoragwo nacio ri ikona ati handu ha kwandika andu angi ri angikorwo payroll budget ya payroll ni milioni 1 ri na ni mwero riu nyingi murihage 1,500 ri riu milioni 1 ri andu aria murandikite igana rimwe ri ithe to mukinyihirie riu matuike oguo ngugaga no munyihirie matuike 50 nigetha milioni 1 ikorwo no kwa commodity ra commodity andu 50 handu igana macio nimo maundu maria thirikari ibati gukorwo ikirora tukirikiriria ni mogwati mariku matungetheire ta bururi wona ciringi ya thithi kana ya weekend kana hinya wa ciringi wa thithi hinya wa ciringi wa thithi na njugire no ikabust muthenya umwe hinya wa ciringi ungithie thi ri wa mbere ririkana twina mathire twina mathire ma mabururi mangi iria twitaga multinational na K koguo ri angikorwo thire witu rari ciringi igana ri ciringi ya weekend ri thire witu gatwika 150 okay koguo ni kuga atiriri hari budget itu ya bururi ri handu ha kuriha ciringi igana ci mathire ri tukariha 150 okay ito tukirihaga na dollar na maundu maria mangi undu ucio ungi ni kuga atiriri tutingihota gukorwo he maundu maria no nginya tu import ta maguta tondu tirathondekera guku magari koguo national reserve citu cia dollar ri itire na mbeca aikorwo national reserve citu itire na mbeca ntirahota ri koguo dollar iria nini ciri kuo ri handu ha gukorwo cigika maundu ma trade wega ri ukona maguta ni ta magia goro tondu ungirora uria makigurirwo ri na dollar ri magiuka guku riu ukona ni magia goro ri ni kuga okorwo ni ukui ni wagia goro ukui wagia goro he indo ciumaga kuria factory-ini cigoka matuka-ini indo icio ni ciambatira koguo ni kuhinyirika twathi na mbere na gwika atia na kuhinyirika kambuni cost of production yathie iguru ri ni kuga ringi ona matirahota kwandika andu tondu riu ri logistics ni iguru maguta me iguru packaging cia iguru tondu economy ni irakianjire kuruta wira koguo matikwandika andu aitu mogwati maria matungetheire ni mariku hindi ria andu matandikitwo ri turaria uhoro wake insecurity niguo turacoka haria vicious circle tondu hindi ria anake matari andike ri na mundu no nginya ri ndirauga no nginya iye
no mawaganu nĩ mekaga atĩa maingĩhĩte nĩgetha mũndũ ahote gũ-survive. In fact nginya ona kĩndũ twĩtaga moral decay tondũ anake rĩ anake nĩ magũkiumĩra gũthiĩ kũiya na maũndũ ta marĩa mangĩ airĩtu aitũ twendete rĩ rĩu nĩ ũkuona nĩ manjĩrĩria tũmaheni na gũthiĩ na ndũgũ citarĩ na umithio nĩkĩ nĩ survival ndirauga no nginya no rĩrĩ maũndũ macio nĩ inevitable koguo nĩ kuga no kwĩrehe makwĩrehe Kenya mathi na mbere na kwĩnyitia mũthiori nĩ kwaho na kiugo kĩa mũthia na ririkana o ũguo rĩ twĩ mwaka mũru mũno tondũ tũgũkĩaragia maũndũ ma economy na maũndũ marĩa ma-affectaga economy twakĩgweta ũhoro wa drought na nĩ gũkorwo na mũiyũro na twĩrĩgĩrĩire gũthomerwo budget ya tiririoni 4.7 o ũrĩa njugire budget ya mirioni 4.7 rĩ nĩ kuga nĩ ĩrambatĩrire na about 400 billion koguo nĩ kuga tũrauga atĩrĩrĩ thirikari ĩrenda kũrogota mbeca makĩria tucoke harĩ Rafacaf yatanya kũrogota makĩria rĩ nĩkũ andũ ndĩkũhota kũrogota yaremwo kũrogota ĩgũcoka gũkomba either nja wa bũrũri kana gũkũ mabengi-inĩ yakomba gũkũ mabengi-inĩ rĩ biacara itikũhota gũkorwo cirĩ na capital twĩ mwaka wa hiti na no ku affect economy tondũ political stability nĩ affectaga economy hĩndĩ ĩrĩa kwĩna political stability rĩ economy nĩ hotaga ta rĩu ndigwĩciria kambuni nyingĩ no cikorwo cikĩambĩrĩria rĩu thaa ici nĩ gũkorwo andũ magũkorwo makĩaria ũhoro wa siasa na maũndũ ta macio mothe political instability yoka tondũ nĩ inegene na kĩrĩ mbeca itiendaga inegene onawe nĩ ũyũ ũguo bengi rĩ gũkoragwo gũkirĩte korwo bengi gũthakagwo nyĩmbo iria igwa cigĩthakwo ndikoragwo na mbeca koguo hĩndĩ ĩrĩa kwĩna inegene rĩu rĩ mbeca nĩ gũcoka cicokaga thĩ no wega thirikari ĩcirie maũndũ macio thengio asante sana nĩ twagĩtaũkĩrwo maingĩ koguo no tũgũgĩthiĩ na mbere na gũkĩnyitia mũthiori tukithikiriria uria thirikari iragitwira ona angĩkorwo nĩ wagĩtũhingũra maitho rĩ ndwĩ bũrũri ũyũ nĩ witũ na tũgũkũra tũrĩ hamwe kaũndũ kamwe ndariganĩrwo na nĩ gabata tondũ nĩ wega gũteithia Wanjikũ na ndiendaga andũ aitũ makĩhũrwo penalty wa mbere andũ mafile KRA returns no wa bata mũno rĩ andũ makorwo makĩhũthĩra nyamũ ĩtagwo e-TIMS nĩ kuga atĩrĩrĩ andũ arĩa marĩ biacara-inĩ rĩ income yaku rĩ ũngĩkaremwo nĩ gũ protect expenses ciaku na rĩthiti iria cigereire mũtambo wa e-TIMS rĩ expenses icio itigakorwo igĩtĩkĩrwo nĩ thirikari koguo andũ mahũthĩre e-TIMS na ngwĩciria nĩ ngũcoka haha nĩgetha twarĩrie maũndũ macio ma e-TIMS na ũrĩa ĩraruta wĩra tondũ next year rĩ andũ nĩ magakorwo na penalty nene mũno ya kũrĩha angĩkorwo ndũrahũthĩra mũtambo wa e-TIMS. Thengiũ mũno CPA John Mĩano nĩ mũthathaũri wa maũndũ megiĩ mathabu niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a ngagĩkwendithĩria mũthenya mwega wĩna mĩaramano.